Makĩitũrũra mbere ya gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi taũni-inĩ ya Rumuruti, aikaria maugĩte gĩcigo kĩao gĩkoretwo gĩtiganĩirio kuona aingĩ mahũraga biacara kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre yao. Rĩu maugĩte marũa ma license ya biacara nĩ mambatĩrĩtio na gĩkĩro kĩnene na hatirĩ motungata maramũkĩra ona thutha wao kũrĩha igoti kũrĩ kanjũ. Nĩ ũhoro wa license tondũ nĩ yongereirwo mũno gũkũ wĩra gũtirĩ, rĩu tũtiramenya tũgwĩka atĩa, ta makĩria thoko ona matuka-inĩ thogora wa license ũgakorwo igũrũ mũno, ũndũ ũcio ũgatũmakia mũno. Ona gũtuĩka he barabara ĩrathondekwo taũni-inĩ ĩno ya Rumuruti, aikari marauga mwene kandarathi nĩ arekũrũria wĩra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũthũkĩtie biacara kũrĩ onjoria arĩa marutagĩra wĩra harĩa barabara ĩno ĩrathondekwo. Aikari no makaĩte kwaga kwa ndawa mathibitarĩ-inĩ, makiuga maracoka mĩhuko kwĩgũrĩra ndawa. Kuna hawa kazi, watu umewapea kazi ya contract ya barabara. Sisi kazi yetu imesorota kwa sababu wanajifuta na kwingine wanafunga barabara huko na kwingine wanafungulia matajiri wengine huko, gari zinapita. Bara sisi upande ya North hakuna kitu ambaye tumeiona ili tumefanyiwa huko kama barabara. Upande ya stima tu hatujaona, sisi bado tuko giza. Na kuona aikari aingĩ gũkũ mena taranda na iheo cia mwanya, rĩu morĩtie gavana marũmbũiye na kũmakĩra studio nĩguo mahote gũkũria iheo ciao. Aciari onao nĩ morĩtie basarĩ ikĩheanwo, iheanwo na waragania kũringana na mabataro ma arutwo hatarĩ mũthutũkanio. Hapa tuko na wasanii, tunaomba usaidie wasanii wa hapa Rumuruti. Tumefungua studio hapa na hapa tuko na matalent. Which criteria is being used kupatiwa watu bursaries za shule ndio hata sisi tupate kufaidika? Ni matajiri tu wanafaidika peke yake and it's very unfair. Mwena-inĩ wake gavana Mũrĩithi nĩ amerĩire kũrora mateta mau na njĩra itheranĩte, gũkũ akĩmoria manyite mbaru mendekithia ma thirikari cia kaunti kũheo kĩgĩna kĩnene nĩ thirikari nene nĩguo magĩe na icoka cia gũkinyĩria mũingĩ motungata ta maya o rĩo. Na sisi kama serikali ya kaunti tunajitahidi juu chini, ndio ulituona kwa mfano hata kazi ingine ya shule ya Ronyek Secondary tukichangia, even though ni kazi ya serikali kuu, kwa sababu kazi hizi zote ni zetu. Tunalenga kusaidia na shule ya TTI katika Mugwarak, kwa sababu tunataka vijana wetu kutoka Laikipia North wapate nafasi ya kupata ujuzi wa hali ya juu wa kujimudu katika uchumi wa Kenya. Nataka nielezee watu wote wenye wameapply bursary, hakikisha kwamba tafadhali unaweka makaratasi zote ambazo inahitajika. Kama wewe ni huna mzazi mmoja, tafadhali oneshana na karatasi either imesainiwa na chief au father. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ũnyite mbaru riboti ya BBI. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui. Ongea.